guoka-inĩ kwa ũrĩo, etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega na ũtugi wa Ngai na kwĩhokeka tha-inĩ cia Kristo. Ũguo no tũthomete wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe. Nĩ wega ũkĩmenya nĩ ũhĩtĩtie umbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie, na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũtwarĩre Jehova kĩndũ gĩake kĩa igongona, tondũ nĩ woimbũra ũndũ ũrĩa ũhĩtĩtie. Andũ aingĩ nĩ macerithagĩria maũndũ, na andũ angĩ nĩkĩo macerithagĩrio maũndũ. Andũ aingĩ nĩ matuaga matua ma gwĩka wega magacoka makagarũrũka, na nĩkĩo gĩtũmaga wone onawe gwaku gũkĩgarũrũka na gũgaikara ũrĩa ũtegwĩcirĩtie. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩgerera mathĩna-inĩ, na rĩngĩ ũgakoraga mathĩna macio nĩo merehereire. Mathĩna maingĩ tũgeragĩra thĩinĩ wamo nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩrehereire, tondũ wa gũkararia uge wa Ngai na kugũkũ ũrĩa tugĩte wega-inĩ wa Ngai na ũtugi-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ngai athanĩte, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩ we mwene ona kana ndungata ciake kana andũ a ndũrĩrĩ wa ndungata ciake kana andũ a bũrũri wake rĩ, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia, gũtirĩ ona ũmwe warũmbũyagia ndũmĩrĩri cia Jehova iria aragia na kanua ka Jeremia mũnabii. Iwe nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wanaria, wanarũmbũiya? Nĩ atĩ ona nĩ kũrĩ andũ rĩrĩ ndĩraririkanaga manoka metha-inĩ yakwa makanjĩra atĩrĩrĩ, Ngai anjarĩirie ndĩrĩkaga ũũ na ũũ na ũũ wĩra-inĩ wake, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. No thutha wa ũhoro mũndũ aikaranga rĩ akagarũrũka, akona hĩ, na niĩ ti niĩ ndakwĩrĩte, niĩ ndiakũrĩtie. Mwathani arogocwo. Na o hau hau woigĩire rĩ, ndũkĩoho uge nĩ ndoigũkwo ĩ, nĩ ndĩronire rĩtwa rĩngĩ rĩega ĩ, nĩ ndĩronire kĩgongona kĩngĩ kĩega ĩ. Ũguo maũndũ marĩa ndoigĩte rĩ niĩ ndericũkwo matingĩkũrĩa. Mwathani arogocwo. Na matingĩkũnina. No nĩ ũkoraga andũ matirarũmbũiya uge wa Jehova, uge wa andũ a Ngai, matirarũmbũiya mĩhĩtwa ĩrĩa mehĩtire. Na nĩkĩo kwĩna mathĩna igũrũ rĩa ciana citũ. Twarĩu mũndũ ũyũ gwĩtwo Konia agĩkũra nama nama, nĩ njũĩ nĩoĩ mũtaratara wa ũthamaki ũrĩa ũthiaga. Tareke gũcokerera raini ya mbere ũthikĩrĩrie ũigue thĩinĩ wa Jeremia 37. No njĩre kana rĩrĩ, kana mũndũ ũyũ nĩ amenyaga baba thenga akĩrĩ niĩ ngathamaka. Mwĩhoko ũcio wa mwana rĩ, ũraũthengia nĩkĩ? Mwĩhoko ũcio mwana ehokete ithe naguo rĩ, mwĩhoko ũcio mwana ehokete nyina naguo rĩ, ũraũthengia nĩkĩ? Ndũtige kũũthengia. Na rĩrĩ, Sedekia mũrũ wa Josia nĩ atuĩkire mũthamaki, agĩthamaka ithenya rĩa Konia mũrũ wa Jehoiakimu. Ũrenda kũnjĩra Konia ndamenyaga na thutha wa baba nĩ niĩ? Hatakĩrĩ mwana ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ithe rĩ, nĩ akararirie uge wa Ngai.
Ũguo Ngai nĩ arakaririo nĩ ũthamaki wa ithe. No konia ndarona ũndũ mũnene. Etereirio ithe athenge ũthamaki-inĩ, aikarĩre gĩtĩ. No Ngai agĩkorwo nĩ athengirie ũthamaki thĩinĩ wa nyũmba ya Jehoiakimu. Mwathani arogocwo. Tũrarĩtie na mũthuri ũmwe nĩ ndĩramwĩtĩte rĩa kerĩ. Twarĩ nĩ rĩa kerĩ. Ndamwatiga gũtũrĩkia ciana ciaku na mbeca. Tiga kũmatũrĩkia. Tiga kũreka matũrĩkĩre andũ. Tiga kũreka manyarare andũ. Na rĩa mbere nĩndamũkanĩtie kaingĩ rĩu na ndĩkĩrĩ na ciana nĩ cia ciana njĩke atĩa. Niĩ mwana onenda mirioni nĩ ngũmũne. Onenda mirioni 2 nĩ ngũmũne. Ndĩramwĩta rĩa kerĩ Ngai ekĩrĩte mũgambo thĩinĩ wakwa. Ndĩramwĩra mwĩtĩ ũcio wĩnaguo nĩ taguo wakoragwo na thamaki arĩa tũthomaga ũhoro wao. Wahota gũtũma ciana ici irumwo nĩ Ngai nĩ mwĩtĩo waku. Wahota gũtũma ciana ici igerere ruo-inĩ na ikaga kũnyita kĩrĩa ũreciria nĩ ikanyita. Ti mbeca irathimanaga, nĩ Ngai ũrathimanaga. Na nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ ambarare. Nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ atũgĩre. Ndĩramwĩra eheria mwĩtĩo wa mĩario mbere ya ciana ciaku gũciĩra mũndũ enda kũiga wĩra mirioni iria ũkwenda nĩ ngũkũhe. Mũndũ andũ a Ngai, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tondũ nĩ tũraria mĩario ĩyo tũrĩka. Na kũrĩa twana mĩaria Ngai atũrekere. Tũtekũmenya kana tũkĩmenyaga. Tondũ nĩ ihinda ikinyu tũgaithĩrie ciana citũ kĩrĩa tũtũraga tũhandĩte. Githĩ ndũrona nĩ tondũ wa Ngai kwenda mũndũ gwĩtwo Daudi. Ũthamaki wa Mũriũ Suleimani ũkĩgeria kũgarũrwo nĩ Adonija ũkarema. Ũkarema na ũkarema biũ. Tondũ harĩ na kĩrĩko kĩa Ngai na harĩ na uge wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. We nĩwe ũĩ mbeũ ĩrĩa ũrahanda kana nĩ ũkwendeka agĩthwo nĩ ciana ciaku. Ona ũikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo wa wabici yaku ũreheirwo njuku hau kana rũmena, menyerera mũno. Wabici-inĩ ĩyo noyo mũrũguo agacukĩrwo, noyo mũrũguo agaikarĩrwo thĩ, noyo mwarĩguo agaikarĩrwo thĩ. Menyerera mũno. No ngĩkorwo ũmĩikarĩte thĩ ũkĩhanda mbeũ njega, o wabici-inĩ ĩyo noyo ĩgatũma mũrũguo agethe mbeũ njega. Gĩtĩ kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Konia angĩikarĩire gĩa ithe nĩkĩo ithe aikarĩire agĩtarũranga gĩkũnjo kĩa Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Konia aikarĩire ehereirio thamaki nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩ Ngai. O gĩtĩ kĩu nokĩo Konia athengeirio ũthamaki, na nokĩo mũthamaki Jehoiakimu aninĩire ũthamaki wa nyũmba yake. Ũguo gĩtĩ kĩu ũikarĩire kĩmenyerere mũno, gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina maũndũ maku, na gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina ciana ciaku, gĩtigakorwo nĩkĩo kĩranina rũciũ rwitũ. Gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire Ngai ndeithia, ngagĩikarĩra na gĩkeno na thayũ. Ona rĩrĩa ndĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ, Ngai ũkaheaga thayũ ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, nĩgetha kĩrĩa ngũhanda ona rũciaro rwakwa rũkagetha, mbeũ yakwa ĩkagetha. Gũtiramakania kana gũgatitũrana ũrĩa kũhana. Kũramakania kana nĩ ũrafocus na kana nĩ ũramenya ũrĩa ũroiga na kana nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai,
mukiririe ite icio cia uru, mukiririe ite cia njuku, muikarire ite cia kugocithia Ngai witu, muikarire gite gia kwaririria thamaki wa Ngai. O gite kiu no kio Ngai akaririkanira muruguo, no kio Ngai akaririkanira mwariguo. He hindi mundu uyu gwitwo githiria ikaragira gite, rucinio no korwo ni ndagika 30 tu, ndagika icio 30 ciakoragwo cia guthoma kiugo kia Ngai. O gite giki no kio ariu akwa magaikarira, matuirirwo wega ni Jehova. Mwathani arogocwo. Giti kiu wikarire no kio ari aku Ngai agaikarira akimatuira cira. Either wi mwega kana wi muru, we niwe ugutua matua na we niwe uguthura. Ndakwira mwanake uyu ni amenyaga na baba angekua ri, ngwiciria na nietiagira na kiarika riake. Kama mnajua nini? Mnajua mimi ni king. Hey, king of the king. Ngwiciria githie kwaria na tuiritu na kuwa twiraga atiriri, unajua wewe ndiye nataka uwe queen. Queen of the house. Ni muramenya uguo. Ninyu ndenda we niwe ndenda ukorwo wi queen of the jungle. Ati baba wanyu ni ambassador wako, ni ambassador wa Kataro. Wewe ndiye utakuwa queen, tondu nie ni ndathe gutuika king. Baba tigitie miaka iri akue. Mwathani arogocwo. Anake makiumbana na kumuna makiurania na kumoranagia na utonga wa maithe na manyina, tondu ndakiri kindu. Ni roigo mundu rania na indo ciake. Unajua sisi tuko na bazenga ile kali, dadi yangu ako na ile machini buyu ako naye, gutiri uheana gacia yake tondu ndakiri. Si ni kweli? Uguo nake no nginya korwo etiaga no thamaki wa ithe, ari rikaini riake, ari airitu-ini arika riake, na ni kuri mamuthikagiria kiuga wewe ndiye utakuwa queen. Ndaramenya ithe ni abutirwo wira, ruciaro rwake ni rubutirwo wira, ni tondu wa guthengia kiugo kia Ngai, ni tondu wa andu akia bururi ucio kwaga kurumbuia kirira kia Jehova Ngai na kwaga kurumbuia unabii wa Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Ona mwana waku umugurire ngari nigetha umuturikie no munani, ukimwita kababa na kamamu, ni unajua mimi mamangu amejichocha, nikanunuliwa kanini kagari kademi. Bwana asifiwe sana. No aroiga ni kugurirwo, no ni kurera makao makimenya ni savings ciao maigite akoiga hii ni saving yangu, niliosha gari asubuhi napewa 200 na dada, nikaweka, nikafanya kazi fulani nikaweka, hii ni jazo yangu. Bwana asifiwe sana. Uguo ona muri uyu ni etiaga, alikuwa na hiyo malingo, lakini hakujua, hakuelewa ni kitu gani iliendelea. Babake akafutwa kazi na Mungu. Menyerera tukafutwo wira ni Ngai utekumenya. Ngai ndaguthaitha no ngikone ufutite wira ujokie. Ni ndahera. Ona leto futagwo wira makambuni ni ndakurira ni twandikaga marua. Na kwaje ukandika kiugo gia githungu kinene on humanitarian ground. Please forgive. Ndigacokera. Ndiciragia uhoro wa marua macio tonda na mandika maingi. Humanitarian ground. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ndaramenya ati ithe ni afutirwo wira. No na gukuja ni makwini aretha. Nawe witikirai. Ukuhenio ni murio wa Jehoiakimu. Andu agu na andu arume ni Ngai. Muguthi guthinikanira ku kirumi kinyitaga mundu wothe waigira thiini wa nyumba iyo, tondu na muiritu wa kwagia hikirio ni uyu gwitwo Konia ahikio we athia hika kirumini ona akia kuria thina uragie na kuria kurari kwa muthamakire kariki kurathi na mbere. Mwana wakwa ndeciritie hika gwa sani ya kinyi
nĩ king'i mũrume nĩ mwathani. Mwathani arogocwo. Ndona nĩ kũrĩ kũndũ mwahikire kwĩ rũgano atĩ guka wa gũkũ arĩ ng'ombe nyingĩ, atĩ nĩwona mũgũnda ũyũ umĩte haha Gathanjĩ guothe kuma Kĩanda nginya rũgongo nĩ wa mũthuri wetagwo Gathanjĩ. Nendirie mũrũ-inĩ ũrĩa ndarĩ kĩndũ ona kaburoti ndarĩ, na toko haikĩte kuo nĩ ngumo na indo. Ũkũhika kũndũ aciari mabutirwo wĩra, kana ũhikanie kũndũ aciari mabutirwo wĩra nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aromũrathima mũno, na Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aromũririkana. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona nyũmba ya Saũlũ nĩyehereirio ũthamaki ũkĩnengerwo Daudi. Yes, nĩ wega na nĩ ngenaga nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa that revelation Wanjirũ wa Njahi nĩguo atwĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwaririkana na nyũmba ya Saũlũ, na Ngai akiuga nĩ kũmũtua ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa, na akĩnegenia. Nĩ ũraigua Ngai akĩnegenia mũnabii we? Ngai akĩrĩ mũrakaru nĩ mũndũ gwĩtwo Samueli igũtũra ũrĩragĩra Saũlũ nginya rĩwe nawe. Saũlũ ndiũ nĩkĩ Saũlũ ahete Samueli. Mwathani arogocwo. No mũndũ nĩ aiguaga harĩa mũndũ ũrĩa arenda kũnyitĩrĩra. Tarĩu ona inyuĩ mũkuaga ona niĩ ũguo, ũyũ ndati witũ mona tũkũma ma, ũyũ tũkũmũnyitĩrĩra. Na tondũ Ngai ndarĩ akwĩra nĩ anduĩte ngoima kanua-inĩ gake rĩ, na tondũ Ngai ndarĩ akwĩra ũtige gũthaithanĩrĩra rĩ, ndũgĩthiĩ na mbere. Na ndiĩreka wĩra ũyũ ũthire kana njonorithie wĩra wa Ngai. God bless you. Ngai witũ aromũrathima. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio 16 harĩa kamũra-inĩ ga 12, tũgĩthiĩ na mbere na gũthuthuria na gũtuĩria ũhoro wa mothamaki marĩa marĩ kuo, na marĩa megũka na marĩa megũthira, na mothamaki marĩa maingĩrĩte ũrathi-inĩ makahingithia ũrathi. Maũndũ macio kũmona gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri wa Nding'ũri. Ngai amũrathime. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Wĩra ũrĩa marutĩte, Jehova ndũkamabute wĩra. Tũiguĩrĩre tha ndũgatũbute wĩra Ngai. Rũciaro rwitũ rũreciria tũrĩ o itĩ-inĩ cia ũthamaki. Rũciaro rwitũ rũretĩĩa na ithuĩ na kũu nja, no nĩ tũbutĩtwo wĩra nĩwe Ngai. Tũrekere mũrĩithi mwega. Kwaya gũkorwo ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu irorio nĩ tondũ wa kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo. Nacio ciana citũ cia tũhĩĩ irorania na indo iria ciĩkwao, no matiramenyana na matirataũkwo atĩ nĩ twaremeire Jehova ũthamaki ũgĩtarũrangwo na ũgĩikio riko. We wĩ Ngai, twaya gũkorwo nĩ twatarũrangire kiugo gĩaku na tũgĩgĩikia riko. Tũrekere Ngai mwene hinya, tũrekere Ngai mwene ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mekũruta indo ciao, andũ arĩa mekũruta indo ciao na ngoro theru na meciria matheru. Igongona o rĩothe andũ aya mangĩruta nĩ rĩaku, reke rĩgũtĩithie na rĩkũgocithie. Rĩrĩhe bills iria irĩ kuo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndamwendithĩria kĩrathimo kĩega kĩna ũtugi wa Ngai na riri wa Ngai. Jehova amwĩke maũndũ mega, atwarane hamwe na inyuĩ na amũgitĩre. Tũkĩonana hwaĩ-inĩ, no kũhoyanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na tũkera Ngai kinyanĩria hwaĩ-inĩ, na nĩgetha tũrĩigua kiugo gĩaku thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12. Ĩrĩra Ngai kũigua na gũthoma kiugo gĩake. Ngai nĩ agũtũkinyanĩria. God bless you. God bless you. God bless you. Bye bye.
kĩũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ